so glad. Set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. So glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah, that Jesus set me free. I'm happy today, so happy in Jesus' name. I'm happy. Cause he has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy today, so happy. In Jesus' name, I'm happy. He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is there. And the place to be happy is here. Oh, yes. Let's go to studio now. Hello. Hello to you, Wangariwa Migwe. Jehovah rogo shwarone neha naro togera ucio turagite ine kya unene ameni hallelujah etago gai na neitha wa ciana ciake. Ona ngioka musio na tari ona kio na tagurite mugate guturari ithe ona atari kindu kwoguo tutithia kwa ngai tondu wa kiria turona kuri we ni tondu wa uria we atari kuri ithwe. Otherwise ngai arogoco muno wiki irari njega irari kirathimo na thikiriria no marathie na mbere na gwikenera kigo kya ngai ona kwega kena ni undu wotugi uria ngai etagiriria andu ake na ona gukihe maundu maingi ma kumutungatira. Amen. Neguo. Ameni. Dagehota. Neguo. Thank you very much. Ndo mwega leo neto kuingira maandiko ine na no wega tukenere kigo kya ngai tondu nikiri na urutani mwingi muno wesiuri nda gojo keno jitikiria idige gucokia nigetha haria ndirenda gukinya uhoro wa Esther muthe dikaya gutigira wihangi tona gwodwirika no ni wega tuhutahutie nigetha tuhote gutamburuka na juge wega uni urutani munene muno muno wigie Esther riria turathie tukirutaga nake
ge he muthikiriria witu na uria wi thini wa Facebook guririkani ate ivukuria Esther ndugaria uhoro wa Esther e mutumi ucio e wika utekugweta maundu maria mangi mothe mathiaga na mbere tondu na haria Esther taragwetu uduri ongi wothe uravagwo no urikinyira Esther no urihutania nake twatigeire twarikia gicigo gia keri kaivukurire ya Esther muthenya wa Sunday ane tuonire ate Mordekai ni ahithuririe hitho uhoro wa athuri aria eri aria moi metagwo Big Dan na Teresh aria mavagite kuraga muthamaki kana kumu assassinate na ndeto yatuirio ni mukonekana niguo gwatarie na ndo acio ni moragithirio kana makiuragwo na gucurio miteiguru kana kuhangwo na riu twakinya hau no nyende tuingire gicigo gia gatatu nigetha tuone Esther rihutio niki kana kuri ukatia ndeto yo riria ukuona mundu gwito Mordekai we ikaraga haria kuria ja kuria gate-ini muririkane ni erite mundu gwito Esther dakae kubura ni wa muhirigo uriku aturiri tugekairitu roka nini indi no maraikara na mundu gwito Mordekai kazini yake na jokerie ngai ngatho andu aingi ni maranjirire matuire moe Mordekai ari mamawe wa Esther no ni maramenyire ari cousin nikyo ari wega guthoma maandiko ari wa mwene to no ture uiguaga heredi muhunjio nge wahunjirie na agwetire uguo ni kwaga kiugo gia gikuyu kana ritwa ria gikuyu ria cousin riu ndio mundu akiaria no amwite o mamawe wata kunyita wiciria uguo niguo Bible yandikitwo kuguo riria wathoma no karo aragwe jitiganite ni ukoraga ugita uko wega na nikio jugaga riria andu marathoma Bible ugi ucio ni ugugutethia nigetha ukatiga gukoragwo we groove ine ya andu angi marutaga mawira makagweta uria gutari ukaigua mundu igite ati ona riria ndiraciragia uhoro wa ibukuria ria Ibrahimu ndandiki ningi ni uira araruta aragweta mundu ucio tondu ni amwendete muno ageciria ni ibuku riake athoma ni tukuhota kuhiga riu ni ngwenda gukwira atiriri muthamaki Ahasuerus oguo na wira wake uria mundu agikoragwo akivanga mawira make he mundu anyitire agiteria mundu gwitwo Haman ne ari areto son of Hamedatha na ari wa Agagi kana clan kana rociaro rwa Agagite waigua Agagite uririkane aya ni waria mari Amaleki na hindi ya muthamaki mukuririkana riria erirwa manine agitigia muthamaki Agagi ni ajiaro ciake ni ciathire itambite na ikihana ni ciagia oe kuruvu kenene kia andu na haa mudu aretwo ni wako kana imanite na rurukaru na a barairio ni muthamaki na agituika second in command koguo aikorwe rungu rwa muthamaki na Haman atuika niwe iguru ria wikara iguru ria atongoria ria angi othe aria othe mari governors angi metagwo satraps angi mari officials riu niwe wi iguru wao tiga o muthamaki wari iguru riake na undu uyu wa promotion ino ni wahanie ta wamwikira nguthi nyingi muno na mwitio ni kuhana uguo na matuku maya turatura kuri andu maheagwo kamadaraka kanini makahana ta magurukio ni uhoro ucio no no tukwiruta maundu maingi na ndeto ino tukihutia uhoro wa Esther mundu ugwitwo Haman ambiriria gwitia na gutulika ati agerera haria ndungata cia muthamakiri no muhaka mamuinamirire kana korwo maikaire thi no muhaka marugame na niguo akikiri uguo agithia ake dimandaga arenda we aina magirirwo na hindi imwe niguo kwamenyekire agerera handu kuri angiti ni andu a mari mundu umwe ni aregire kumuinamirira mundu ugwitwo Mordekai ni arega
na agikara uguo hinde nyingi kinyagia ndora mari nake makianjia kumuria ikawe ohana atia kwa ginya watho wa muthamaki ukurega kuinamirira niki urarega gutia atongoria niki hinde yo Mordekai ayao ni amerite ni wa muhirigo uriku ni amerite ni muyahudi na ngwiciria hau ni howe arivireire uria we ahana tondu rekei ndimwire no age kumburira andu we maundu maku uria utarie no kindu kimwe gitangihithika ni witikio waku witikio waku na ngai waku itihithikaga ona ugikorwo hoya mihianano no urimenyeka ona ugikorwo hana atia no urimenyeka tondu iyo ni vacuum iho thiini wa mundu koguo mundu ugwitwo Mordekai ni kwamenyekire uyu ni Muyahudi na no mwaga ukorwo ni uigite ate ithue muhirega witu ndoina magerera mundu kana kingi tuina magerera Jehova ngai uria mutura muoyo na nikio kuona wathoma maandiko uguo chapter 3 time ine yaku ni ukuona kaundu ka mwanya muno ati andu aya riu maikara na Mordekai makimuthita makiumburira mundu gwitwo Hamani na mamumburira niki ati nigetha muone kana uge wa Mordekai ni ukama yani ni kuga atiriri kana hihi uguo Mordekai etikitie uguo atangiria mundu ni uhoro wina kuria uri kana ni uhoro ngirugama koguo Hamani ni amenya ati Mordekai ni mundu ni Muyahudi kana ni Muhibru na ni amenya pio ni angathitie na ni aregete kuinamirira ni aregete kuhe gitio riu he guthia atia ai ni wega tumenye ati undu uyu ti munini na ti undu ugukorwo wi muhuthu tondu riria waingiria uhoro wa witikio na waingiria uhoro wa ngai waku ndimwiraga thiini wa thi ya kiroho ikoragwo a battle between God ne ngai ikoragwo ikirwa ithuĩ tũrĩ agenti cia Jehova no menye mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho is about God nĩkĩo ngoma na ndaimono na andũ ihũranaga no ithuĩ tũgetwo makĩria ya toria tondũ ũrĩa mũtorania host ngai mũnene wa ita no ngwenda kuga atĩrĩrĩ Hamani arora akĩmenya haha o tũtiĩ twarana agĩcoka akĩmenya atĩrĩrĩ to ũyũ wika nĩgetha gũtikanagie ũngĩ Muyahudi ũkũnjũkĩrĩra nĩno ngũbanga tũũrage othe tũmanine othe Ayahudi othe kũndũ guothe Persia ya Roma kana kũrĩa kũrathwo nĩ mũthamaki Ahasuerus no mũhaka tũmanine tarora egwĩka atĩa mũndũ ũyũ nĩ ũkuona ndeto nditũ mũno ekwĩka ekwanjia kũbanga we mwene agĩgakinyĩria mũthamaki ndeto athiri agĩcaria magicians araguri agĩta nginya astrologers athomia akĩmeta akĩmera arenda macukĩre mĩtĩ macuthe mathũce ĩyo nĩ gũcast lot nĩo ĩtagwo pur ĩrĩa kana pur meke ũguo nĩgetha monanie nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩire rĩa gũtũma andũ aya makoragwo kana rĩrĩa kwagĩrĩire aretha gwetha the opportune time ihinda rĩrĩa atĩ angĩtarwo nĩ nginya ngai ciao atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya nĩgetha kũragwo Ayahudi othe gũtirĩ kĩndũ gĩkagirĩrĩria koguo andũ aya magĩũka nĩgetha makasot kenyambe njuge haha maũndũ maya ti atĩ matiĩkagwo na ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona mabũrũri maingĩ nĩ kũmenyekete atĩ nginya athamaki ma president nĩ mathiaga nginya kũrĩagwo God forbid atĩ Kenya ndĩkanakorwo hau nĩ mathiaga nginya kũrĩagwo nĩgetha mamanipulate especially kũrĩa gũtarĩ na democracy nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ekwenda gwĩkwo ithurano rĩ nĩgetha ndakanahotwo nĩ mũndũ aragũrio mamũhe date nĩ irĩkũ iria ciagĩrĩire nayo nĩ witchcraft of the highest order no rĩrĩ Hamani arĩkia kũbanga ũguo hĩndĩ ĩno maracira kana mararĩrĩria
hede no maravaga mareko uwa mweli ne wa bere wali mweli ne wa bere ulea wetago Nisan na jiregi nogo wetago Abib kibirania na mweli wa bere kuligana kare dayao haa neho mararili ya naraguri no mamuhe ire date ero kira mweli wa ikumi na eri uzo ni uwa mweli ulea metaga ada ADAR mweli usio neguo ava agiru ero hedeo neguo magire ire kura guo kugo nuwana ni maradhi yeta mweli mwaka mwagima nuwa hena deto ego koro editu muno todole ulivoti eno ya gueto guo nego tuwariru ginya mudha maki umenye nere tuwariru wa mudha maki negedha adhie aigwivyo na ero niwe gomenye ate mwakori kurava uyo leu nehede Esther arahigia miaka ena kuma ahikio ne mudhamaki kugwa nanda kimenye ragete muno mauruma kwa mudhamaki noni guarahigia miaka ena Haman atuete Ayahudi othe no muhaka mwono ayegetuarira mudhamaki deto atwara deto ihana atia aheana deto isi. Thank you very much. Leu tuwadhi korora maudu maria mudhamaki ya kuirone Haman negedha leu akeruwero yoruteke wa kuraga kanakoni na muheriga wa Ahibirania wabere erire mudhamaki there is a certain people woko dhamakaga mudhamaki ni kuri adu fulani oiga certain people erega ku disclose ne muhirigo riku de kugweta nigetha hi mudhamaki dagakorwo no atwike biased kana esirie gugutiagereere we oigire ni kuri agezo wake kiuga odo wake ri akiuga adu aya mena mawatho tofauti na mawatho mavururi witu agikuruka wagatatu akiuga adu aya matiguaga watho onomwe wa mudhamaki wa kuya mudhamaki undu wakana akiuga mudhamaki netagucaria aracaria njira akiuga mudhamaki witikire na ngoro yaku yothe andu aya ndukareke mature muoyo reke tucarie njira cia kumeheria agicoka he mudhamaki a device ucio ni undu wa gatano kira mudhamaki irua ni riandikwo andikithia irua rikinyire andu othe na atongori othe uhoro wigie andu aya mamenyeke ti andu ega na nigetha mamenyeke ni mekuninwo na wagatandatu akira mudhamaki ona ne ngukuriha ne nguriha ngiri ikumi talent cia feather silver 10,000 talent of silver ne nguriha na nguriha akaunti-ini yaku ya mudhamaki nigetha iteithie kuriha aria othe mekuraga andu aya kuguo ne ngurugira wira uyu narekia kuguo uguo uguthi atia mudhamaki guthie na mbere agikiona ni idea njega tondu nawe mudhamaki ugikigua kuri andu matarakuigua no ugiethe njira o ciothe no njira ino ni iru muno ya gutua andu moragwo mudhamaki ni etire andiki ake a marua nio metagwo scribes wa makora nginya thiini wa the New Testament scribes ni andiki a marua ni athomi ni lawyers koguo marora maundu makiandika irua riega muno maki agicoka akira mundu gwitwo Haman irua ni wa riu andu ni aku ona mbia ikarona cio ruta wira uria ukwenda riu na andu no he undu wa mwanya muno wagirirwo kurora maandiko-ini mau mudhamaki arutire gicuhi giake agisir maria
ni tore amwonaga ndura monaga thenema ya mundu gwitwo Pilato okaga hiuhite uguo ena thamaji ile ya kuthie kwambithia Jesu mungerora mathamaji okana irwa ri kwa uriohetwo urio kunjaga iratathi rigathie round ta muturiro na ungerora niriohagwo haha iguru undu sirweyo itekwendwo ithumburwo ni mundu rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ kũringana na thamaki aya akũrĩa Eastern countries kana the monarchs angĩahĩtirie ekĩre iratathi gatĩ ga gĩcũhĩ gĩake na neane gĩcũhĩ kĩu na marũa mau ĩyo ĩtagwo signet ring angĩaneanire either nĩ yakĩara kana nĩ yaguoko ta bango nĩyo yoha marũa mau wandĩkĩtwo hau ona kũngĩũka ũkanau ona kũngĩũka mũthamaki ũrĩkũ ona ngai ingĩcingĩaria gwatuĩkaga watho ũcio ndũngĩgarũrwo kwoguo rĩu Haman nĩ ane na marũa nĩ makinyĩra andũ othe itũũra rĩothe kũu Persia na nĩ kwamenyeka nake Haman rĩu akĩmuona rĩu nĩ eiyũria nĩ aramenya mũthenya ũrĩa erirwo nĩ aragũri ake atĩ nĩguo Ayahudi makoragwo rĩu nĩ ambĩrĩria gweterera na kĩo kĩnene mũno no wega kũũria atĩrĩrĩ hihi gũgũikara atĩa andũ aya-rĩ nĩ Ayahudi gũgũthiĩ atĩa no nake Ngai etagwo Ngai ndakwĩrire ibuku rĩrĩ rĩa Esther rĩtirĩ handũ rĩgwetaga God rĩtirĩ handũ rĩgwetaga Ngai no mawĩko marĩa megwĩkĩka nĩ mekwambĩrĩria kuoneka na njĩra ya magegania ta reke nyambe ngwĩre hĩndĩ ĩno mũthamaki ahũra signature tondũ siri ĩyo nĩ ta signature ĩkĩra tika nĩ ũramenya we ndoĩ ndoĩ andũ arĩa maroragwo nĩ andũ a mũthemba ũ no areka ũguo unknowingly atekũmenya atĩ ona nĩ acaina gĩkuũ kĩa mũtumia wake arĩwe Queen Esther he maũndũ tugaga kaingĩ arĩa me mawĩra-inĩ na maobici-inĩ wĩmenyerere mũno ndũkae gũkorwo wĩ careless ũkaiyũgia na ũgacaina ũtatuĩrĩtie kĩrĩra wega tigaga kwĩiyũrĩria maũndũ ũtambĩte gũthuthuria ndũkae gũkora nĩ gwaku wetheca na itimũ no noguo gwagĩthiĩ tondũ nĩ akĩrĩ andĩka no he ũndũ nguga mũndũ ũgwĩtwo Haman maronekana mena mũthamaki nĩ maigua tondũ ona marĩkia gũtũma marũa mau mathiĩ gũ celebrate na mathiĩ kũnyua manyua karũvu kwoguo nĩ maingĩra handũ kũnyua na hĩndĩ ĩyo maranyua-rĩ riboti iria irakinyĩra andũ kũrĩa-rĩ Shushanthe yaiyũrwo nĩ kĩmako nĩ andũ nĩ mamaka toga Yahudi oika kinyagia ona andũ apasia nĩ manjia kwĩyũria kaigwathiĩ atĩa yani rũrĩrĩ rũgima rũninwo kũrĩ andũ mekũninwo othe nĩkĩ gĩatũma mũthamaki hihi ecirie ũguo gĩcigo gĩa kana gĩkwĩraga atĩa ũkoraga gĩcigo gĩa kana kĩa ibuku rĩa Esther rĩu Mordekai thutha wa kuona riboti icio tondũ marũa nĩ magĩkinyĩrĩra andũ othe rĩrĩa onire marũa e maũndũ mana egwĩka wa mbere Mordekai agĩtarũranga nguo ciake ndũkariganĩrwo Mordekai ũyũ kazi nĩ ya Esther nĩ ũhoro wa mũmakia mũno tondũ nĩ amenya ndeto ĩno kũhana tarĩ ĩratũma kũhane ũ kũhana tondũ nĩ araririkana nĩwe ũregete kũinamĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Haman atarũrangirie nguo ciake Mordekai wa kerĩ akĩhumba ikũnia na mũhu wa gatatũ ũthikĩrĩrie wega akĩnyita thabarĩ agĩthiĩ aingĩrĩte itũũra-inĩ rĩu agĩthiĩ nginyagia rĩu ngĩti ĩrĩa yakuhĩrĩirie ha mũthamaki na wa kana agĩkorwo akĩrĩra kĩrĩro kĩna magigi kĩrĩro kĩna thithi kĩrĩa gĩtagwo loud and bitter cry nĩ aroigĩrĩria nĩ na ruo rũingĩ
Ndeto hii ũngĩmĩrora ndiũkana nĩ ũkuona no ĩhanĩke o nawe korwo nĩwe wone ndeto teno rĩu towe ũkũninwo nginya mũhĩrĩga wanyu wothe nĩ ũbangĩirwo kũninwo kĩrĩro gĩkĩ kĩarĩ kĩnene mũno mũno ũguo ehumbĩte rĩ na kũrĩra kũu rĩ yakoragwo ĩrĩa twĩtaga outward sign of an inward distress na yakũrendwo kuonekana nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũrĩa na thĩinĩ wa mũndũ kũhana ũmenye atĩ hĩndĩ ĩno ayahudi othe nao nĩ mambĩrĩria kũrĩra to Mordekai wika ũrarĩra ayahudi othe marakorwo onao maiyũrĩtwo nĩ kĩrĩro kĩu maiyũrĩtwo nĩ guoya mũingĩ mũno na nĩ bũrũri wothe rĩu nĩ ũmakirie ayahudi ũrĩa mararĩra maũndũ ma mũthemba ũcio na rĩrĩa Esta amenyire atĩ Mordekai kazini yake ĩhangĩtine na ena nguo cia makũnia rekei ndĩmwĩre kũringana na watho wa kwa mũthamaki wa gĩthemba kĩu gũtiendagwo gĩconoko Esta agĩtũmana na ihenya mũno nguo itwarĩrwo mũndũ gwĩtwo Mordekai Esta nĩtha araigua na no araigua gĩgĩconoko mũndũ etanĩtio nake no rĩrĩ Mordekai ona areherwo nguo agĩcirega nĩ aregire gũciĩkĩra ũrĩa watũmĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hathach Hathach ũrĩa ndamwĩrĩte nake ũyũ rĩu nĩwe wehokeirwo hasa gũtungatĩra mũndũ gwĩtwo Esta nĩ mũthamaki no ũyũ Hathach ũyũ mũririkane ũyũ nake arĩ yunak arĩa ndoigire arũme arĩa marĩ mahakũragwo nĩgetha makorwo me harmless makĩheo responsibility ya gũtungatĩra atumia kana airĩtu a mũthamaki ũndũ wa mwanya haha nĩ atĩ Mordekai erire Hathach akĩmwĩra maũndũ maiganona akĩmwĩra rĩu maũndũ marĩa mekuo rĩ kũhana no tathiĩ no nengere Esta irũa rĩrĩ akĩmũne kopi ũthiĩ muonie marũa maya no muonie ti kwega maũndũ ti mega maũndũ nĩ maritũ na mũndũ gwĩtwo Hathach Mordekai na wĩre Esta still agerie gũtwarĩrĩria he mũthamaki tũtikae gũkeninwo kwoguo menye rĩu haha mũndũ ũgwĩtwo Hathach nĩwe wa mbere gũkũ kwa mũthamaki kũdiscover atĩ yo Esta he nĩ Mũyahudi tondũ ndeto ici rĩu ciario nĩ atũmwo rĩu Esta nĩona relationship ĩrĩa menayo kwoguo rĩu nĩwe wa mbere kũmenya mũthamaki ndarĩ amenya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramenya Esta nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ndĩrathiĩ ngĩcokagĩra ũguo tondũ secret ĩno nĩ very important he thiri imwe ikoragwo ciĩcio ũhotani mũnene mũno na ona rĩrĩa rĩmenyeka arĩkorwo e mbere nake mũndũ gwĩtwo Esta akinyĩrio riboti atũmanire Mordekai erwo ũcio ti ũndũ ũngĩhoteka ũhoro wakwa gũthiĩ kũthaitha mũthamaki ũmenye gũtingĩhoteka tondũ gũthiĩ mbere ya mũthamaki kũbataraga wĩtĩkĩrie kũbataraga ũthiĩ mũthamaki hihi agũtambũrũkĩria rũthanju rwake rwa thahabu na agũtambũrũkĩria nĩ wetĩkĩrio kũingĩra otherwise ũngĩaingĩrire rĩu mbere ya mũthamaki ũtarĩ na rũtha mũthamaki atendeire kĩu kĩarĩ gĩconoko na watho warĩ ũragwo kwoguo Esta akiuga Mordekai erwo ũndũ ũcio ũroiga nĩ next to impossible gũtingĩhoteka no njikie kĩũria hau nĩkĩo ngwĩraga ũgĩthoma Bible wĩyũragie ciũria imwe rĩu Esta na nĩ mũtumia wa mũthamaki ũyũ rĩ onake no mũgirĩrĩrie gũthiĩ mbere ya mũthamaki reke ndĩgĩkwĩre ũguo nĩguo kwarĩ ũririkane mũthamaki ũyũ ndarĩ na mĩgiro ũrĩ wa gũkorwo na atumia aingĩ na concubines kwoguo ndwathiaga kuo by chance wathiaga kuo by choice ndwathiaga he mũthamaki by chance
bathiaga by the choice of the king. Ni muthamaki yenda. Thikiriria. Mundu ugwitwo Mordekai akinyirio riboti ĩno. Akiigua Esther ndarenda gũtonya harĩa the inner court ya muthamaki. Amarĩrĩrie. Acokirie riboti akĩra Hathachi. Rĩu tagĩthiĩ wĩre Esther maũndũ maya. Maũndũ matatũ nĩ mwekwĩrwo. Wa mbere, akĩrwo tiga gwĩciria tondũ we wĩ kwa nyũmba ya muthamaki. We ndũrĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Tiga kwĩra na ngoro yaku atĩ hihi no ũhonoke tondũ wĩ kũu kwa muthamaki. That's a very strong point. Nĩ ũhoro wa hinya mũno na wa bata kũmenya. Tondũ rĩrĩ, ona akorwo yo kwa muthamaki rĩ, ũririkane we ndũrĩ wa mũhĩrĩga ũcio, we wa mũhĩrĩga witũ wa Ibrania. Na nature yaku na origin na ũrĩa identity yaku ĩhana na ũrĩa we ũtariĩ ndũrĩ hingo ũngĩcenjia na ndũngĩepũka. Wa kerĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, Mordekai akiuga Esther, wona wakira ihinda rĩrĩ tũbataire ũteithio. We wakira, yani warega kuoya ikinya ũtũteithie, ũmenye ũteithio witũ ũkuma na njĩra ĩngĩ, ũgũka na njĩra ĩngĩ, no we na nyũmba yanyu, we na nyũmba ya thoguo no mwĩthira. Ndigũtinda ngĩtenderia erwo nyũmba ya vava wanyu ĩrĩkũ. No ririkane nowe wĩ gũkũ, aciari nĩ makuire, reke hihi ĩyo tũrĩtambũrũkia. No haha ndĩrenda gweta very important point, atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona Esther ũrĩa arerwo, ũcio nĩ ũndũ wake arerwo, ũteithio witũ kuma na njĩra ĩngĩ. Mordekai nĩ atĩ aroiga haha, no nyende ũnyite, atĩ men and women of faith have an opportunity. Gũtirĩ mũndũ wa wĩtĩkio ũngĩhingĩrĩria haha wĩcirie njĩra ndĩkuma ĩngĩ, tondũ ũcio wĩtĩkio wa mũndũ he Ngai. He Ngai wake. Ona korwo Mordekai ndaragweta Ngai, ngwĩrĩa ibuku rĩrĩ tigwetaga Ngai, no aroiga ũteithio witũ ũgũka na njĩra ĩngĩ. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa bata mũno. Na no njuge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ũrathikĩrĩria, we ũndorete thĩinĩ wa Facebook, angĩkorwo na ma na ma mĩrango ĩhana kũhingwo, let there be another route. Reke kũgĩe na njĩra ĩngĩ. Reke Ngai ahingũre njĩra ĩngĩ. Ndĩrakwĩra ũrĩa mũraika erire andũ arĩa metagwo oge a njata, rĩrĩa marĩkirie kũneana indo makĩinamĩrĩraga kenge Jesu Kristo, marĩkia ũguo makĩruta thahabu, makĩruta ndũcia mane manene ũbumba, atĩ ũtukũ ũcio mũraika akĩmera mũcokere njĩra ĩngĩ, mũtigacokere kwa Herode. Ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, Ngai ũcio hingũraga njĩra. Akorwo wĩ mũhingĩrĩrie nginya magoti-inĩ, no korwo ũhingĩrĩirio na kinya bamĩrĩ-inĩ yanyu, ũhingĩrĩirio nginya ũhoro wa indo, ndagũthaitha Ngai arotũma ũteithio waku ke nginya na njĩra ĩngĩ ĩrĩa andũ matareciria. Ke tũthiĩ mbere haha. Wa gatatũ, Wangari nĩwe ũrĩ njĩra harĩa ũrendera reke njikie wa gatatũ nĩgetha hihi ũke ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. No nyende njuge atĩrĩrĩ, haha hena ũndũ very important ũratũma Mordekai ere Esther ũũ. Atĩrĩrĩ, ũmenye wee ndũngĩhonoka ithuĩ tũngĩteithio na njĩra ĩngĩ. Rĩrĩa gũkũmenyeka wee wĩ Mũyahudi, ũmenye mũthamaki ndangĩgarũra watho wake ũrĩa acainĩte. Ũndũ wa gatatũ erirwo atĩrĩrĩ, who knows, no way, we Esther, atĩ wĩ ũthamaki-inĩ kwa ihinda ta rĩrĩ. Na njĩra ĩngĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, no way, kana we Esther ndũreciria kana ndũramenya kwaya gũkorwo na nĩkĩo Ngai aracagũrwo ũratuĩka queen mbere ya mũthamaki arakwenda. Hihi Ngai witũ avangĩte, ndaragweta Ngai no kwega, kwaya gũkorwo avangĩtwo nĩgetha ihinda ta rĩrĩ ũgatũhatũra. Na riboti icio ciothe nĩ ngwenda ũmenya nĩ ciakinyĩire Esther.
adigo kwa hitha agwiri ono mudhi, we mo kristiano. Vururi yohano uo, o nareu kwena beteka nyingi, o nareu tura iguaru o goro le mwe, warora ginyato gori ya mage ikaneri ya siwasi ya irumi, makiugore wa the mekweda. Idwe a kristiano, tuwe odhamaki ne wa gai, ihida tarere, odhamaki ne wa gai, we iguro muno kukira, odhamaki uwe wago ku Kenya, na tuwe odhamaki ni usio, netuagiri wa wekodo, netuagiri wa kuturia ilu, netuagiri wa kuati, na weguga, haa Esther a kinyerio, he, ni amenyire kimeumana, kimenya kazi ni ya kwa dradi githeria, na nekuwa ruda, ato manire, akiuga atiriri Mordekai nero leu audio the hadumaroma mehige kure irio thiko ithatu utuko na muthenya matikarie kidu ayahudi othe gukupasia meruo mehige thiko ithatu iyo niyo itagwo dry fasting na mehige kure irio neke todo onani na meide na woku nime kuhiga to kuhiga idhuothe ni mundu gwetwa Esther ne igeria ginya iretu matari ya muhiriga wao ohoro wa kuhiga hati hakene o ni undu muhiu na rimwe ne njuragia rimwe rikigitumaga riria tuhiuhiirwo ni twenda guikara na njira ya kawaida ta gutari ugwati turare na tukahuna ugakuma uria kwenda ugaikara uria kwenda rimwe ni kuvataraga uche ugacenjia lifestyle muikarire nigetha uthaithane andu aya makihinga Esther meratere oiga Mordekai muhinge na ni na meji yakwa twihinge dariri thutha wa thikũ icio kana tukirikia ni nguingira he muthamaki akorwo ni gwikua ndigikue kogwo nietikira kuya the risk nietikira gwitwaririria ugwatine kehuti hanini uhoro wa fasting haha unako tio subject no ya kugweta adu aige a kristiano ni marigagwo ni ndeto eno ya fasting kana age makamihuthira uru wa mbere ino yeto dry fasting wa the bible ine apart from Moses and Jesus uhoro wa adu gukorwo matirikindu maranyua kana kora weka study mono ukora thiku iria ciahingagwo dry fasting yare thiku ithatu na no tugaga no muthe na ngwire we akoro duranywa kindu kindu kingura hutia tiga kwigerera gukiria thiku ya gatatu utari kindu tondu medically no corona complications no koni urare makanya mukana ni uranywa kindu onaenda guthie thiku naite no uthie gotire na thena no ne gwenda kuga ne very important gotuika careful kuri andu makoretwo makuite ni undu wa kwe damage kwa ugi agethukia kuhoya ni kwega na kwehinga wa keri ngenda kugweta Jesu Kristo oigire and when you fast Mathayo ithano na ithatha tungithoma riaragia uhoro wa the mount the sermon on the mount oigire hindi iria mwehinga mutigage guthukia ithithi don't disfigure yourself ikarano mo tarado aya Esther na ile tu akembe higete magiathukirie sura kiu kiari gisonoko maikarire nomo nomo aka maikare na mehugete na maikare andu marona ni agutire nondo koro ari uhinga riu urenda umenywo ni andu othe ku expose kogo ni very important korora deto na Jesu doigire if you fast oigire when you fast if ne optional no when it is certain kogwo ne kwehinga kwagiro gukorwo he mu kristiano o wothe wagata tuno ngwire fasting kiria ikaga ne kuheja mudo wana iguru igacoke gatugeria ikabararia mudo wana theini uri the spiritual person uri onyitanaga na Ngai todo riri hindi iria uiuritwo no kuria na kunywa reke ngwire noguo uingagira mathina-ini maingi muno 365 days ya mwaka
uriaga ukinyuaga ndurahinga ndurasaria muthenya ndurasaria thiku ngihoya na wihinge kai ukiri na thina e ni wega twire ngai atuteithie gitumi ni tondu ungirora nginya ibuku ria thama 32 na muhari wa gatandatu riria ekeirwo gicau ya kugoca ni mundu wetu Aaron maandiko moyaga atiriri o riria marikirie kuria mahunari magiukira na magoce muhianano kaingi andu mokagira kwihia ni huni huni itara regulated ona nikionaga andu matirahoya ni mahu anyway ketutige hau no fasting no wega omenye it is not a bribe ti bribe ti ngai ukoragwo ukihaka ati nigethe ke uria urenda ikoragwo injira ya ngai we gutuma we utuike uria arenda ti we ngai eke uria arenda ni we utuike uria ngai arenda gitumi ni tondu mahoya na kwihinga na uria wothe tureka kwa ngai is about relationship na ngai tuhau turaingi na mundu gwitwo Esther ri wothe me mahoya-ini othe hinga kiria gugwikika ni ati muthenya wa gatatu ni gukora thiini wa gicigo gia gatano muthenya ucio wa gatatu wa kwihinga kwao niguo Esther atuire mikwa na Esther akihumba nguo kana taji kana the robe guire yekagirwo ni queen riu nigetha athie mbere ya muthamaki nigwenda gukimwira undu wa vata muno ithue ta kanitha ari ithue muhiki wa Kristo ega kumenya ati ona ungihinga kana wike ati ona kana witungumanie ona kana uhoe muno no wega kumenya wikirite nguo iriku na nguo iria ithue twikagira itagwo gatani uria mweru na iyo niyo itagwo the garment of righteousness ni wega tumenye uguo ati ta mukristiano wewe mutumia kana we muhiki wa Kristo ugithie mbere yake undu ucio ni mwega muno nikio iguaga thaburi Daudi niyo aritia kwaiga no kirima-ini kia Jehova no ucio ngiambata kirima-ini kia Jehova no ucio ngithengerera presence-ini ya Jehova na uria wina moko matheru na moko waigua moko ni mau wira ciiko ciaku cia righteousness wangari ndaririka na mundu uroritie utiganu wa righteousness na holiness utiganu wa righteousness na holiness ni wega umenye holiness is a state no righteousness ni twaranaga na mawiko nikio hindi ciothe no kindu ta metha ya kanitha kana ivuku na ti mundu ni kindu ni gitagwo holy no ndungihota gwita kindu kiu righteous it is only a person no mundu mundu no yo ngitwo righteous tondu itwaranaga na mawiko maria marathi is a continuous is a lifestyle nikio iguaga Ibrahimu etikia ngai it was credited for him as righteousness tondu eka mawiko mau mawitikio tukwicia ndacokeria mundu ucio kiuria kiu riu ri gwitwo Esther ni ekira kindu gigwitwo nguo ino ya queen iria ingithie ku face muthamaki na ni thiku ya gatatu iyo mahoya mao aingira uguthie atia ati agitikia muthamaki ni amenyire niwe arugamite hau Esther agitikirika koguo muthamaki uria mamenyerete nigetha umenye niwe etikirika atamburukirie kamuti gake ga thahabu kamutirima kana gacuguma gotongoria akinengea Esther agikanyita uguo ni kuga ni etikirika Esther ririkane kurahoyagwo ndakae gukua tondu ni raithi muno angiakuire angiathire uguo na kwigerera ngwenda kuga kwi ngai uiguaga tha muthamaki wa thamaki ucio twendete yo ati ona rĩrĩa tũrona piũ nĩ tũmwĩtĩirie akĩnyiha na twehenjeke nĩ atwamũkagĩra ahanaga ota the prodigal son
uria wonete aitetie muno no anyi hakiwa no guthie ni athire na agitikirika neithe tathikireria oririo atirire Esther ni muthaki niki ukwenda what is the matter ni atia ukwenda niki ukwenda gwikire niki urenda hari ni muthamaki akiongerera akimwira atiriri ono ngienda ono ngienda uthamaki wakwa nuthu ciugo icio nä cokeragwo kå ndå kå ingä må no ona rä rä a kairä tu ka Herodia karä a kainä ire må thamaki birthday inä yake nä å ririkanaga keriwo nä må thamaki nä å ndå wa å rä a wangenia na wakenia ageni akwa ä tia kä rä a gä othe å kwenda onakorwo nä nuthu ya å thamaki wakwa wenda kuga statement ä yo rä onakorwo mä oyaga å guo literary å guo tiguo maminaga å tirä må thamaki å ngä agaire å thamaki wake na gatagatä anengerane tarä u å rä a angä akä neire kairä tu kau atäa no yarä statement ya kuga niä ndä må thamaki gå tirä å ndå itangä rutä ra gå kå nengera magwetaga kingdom nä getha wone ngoro yake to nä we kingi anyitaine na kingdom atä no egae nä å ndå waku icio nä ciugo iria cieragwo cia katia nä guo njiguaga yuthi ä kiuga å kaigua må ndå rakwä ra nä ona ndikomaga nä å ndå wa rä u å yå må thamaki era Esta å guo na ngwenda kuga tondå thaa citå nä ciathira wa ngarä ngwä cia tå gakontinio hä ndä ä yo ä ngä kenjuge atä rä rä kiugo kä mwe harä å ndå å tangä hota no å girä rä rie andå no ndå ngä hota kå magirä rä ria manyitaine na ngai wao wega atä må thamaki nä angä agire gwä tä kä ra Esta aingä re gwake hä ndä ä yo no tondå Esta ndaroke wika aroka anyitaine na ngai wao å rä a mahoete na makehingara nä å ndå wake må thamaki ndarä na choice na ngwenda kå ndikä rä o må thä ta ndungata ya ngai I am prophetically announcing atä nama nama kwaya gå korwo igä irwo nginya mahiga wambä irwo nginya nyambo atä ndå kå hä tå ka to your breakthrough to your destiny ndoiga thä inä wa rä twa rä a Jesu wä na ngai mweri å wa September arä a hihi moyaga program ta gwitå charge gå korwo na 21 days cia prayer and fasting ndagå thaitha ä tä kä ra gwä tä kia wä na ngai waku ndå kå hingä rä rio kwä biacara irahingå ka kwä mä rango ahingå ka kå rä a andå maragwä tä kä ra mataragwä tä kagä ra tondå wa ngai waku ti å ndå waku it's not about you it is about you and God na nä ho ndä renda kuga ngä hingä ra haha nä tå gakontinio next time twä tä kanä rie maå ndå maya atä mweri å witå wa ithä tiguo ngai aratwä rie na wa productivity mweri wa fruitfulness tå tikå hingä rä rio nä tå kå getha na nä tå gwä tä kä rä ka tå kå nengererio nginya mä kwanjä ä yo ya thahabu nä getha tå nyitane na the kings tå kå rä anä ra na athamaki na tå rä anä re na nene tondå nä ngai ngai arokå ririkana na arokå rathima wangarä rike nä å ndå wa news tå tikae gå kä ria hau na nä å kå njärä te njuge gå thia gwatä YouTube yakwa nä hå thå nä Bishop David Makimei wathiä hau nä å kuona na no wega subscribe na wa subscribe na å rå mä rä re ndå mä rä ri ciothe kinyagia iria tå rutanaga nginya Wednesday nä å ndå wa maå ndå maiganona nä ngenaga nä ngå ririkana må ndå gwä two Lawrence no ndä rakå ririkana nä å ranjä rire å thikagä rä ria cia Wednesday å horo wa financial intelligence financial integrity na ngai akagarora maå ndå maku God bless you wangarä nä thank you tå ngeria twaria må no reke tå hingä re hau Hello. Jehova Ngai twagå cokeria ngatho na nä ndahoya na å ndå wa maguta marä a atereirie ndetia kä rathimo ngai igå rå rä a må thikä rä ria na mwä roreri wothe na må thä ngai tondå kiugo gä aku kä na å tonga må ingä nä twerirä ria gå gä kä ra ngoro-inä citå gä thiä na mbere gå twarä ria gä thiä na tanä ra na makä ria gå tuonia njä ra cia gå gå tä a wee
ona gutwarana hamwe nawe turekere mahitia turekere kuria twana thie na ithwe ithwene twa gutiganja Jehova tutingihota guthie tutare nawe twarana hamwe na ithwe no tugitire tumenyerere na bururi yone twa wetiria kirathimo ne twa kanja ciugo ciothe itagireire kwario bururini uyu ni turoiga ni undu wa guteithia Ngai ona tongoria itu ona riothe marugamireire maundu Ngai ni ugutuma andu mahote kunira kanwa ithigi na mahote gugutia na gutia andu aria angi ritwa riaku ringirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya amen Ngai witu akurathime muno tuthie na mbere ku watch the Facebook ni turorete service icio ingi na ni ujui ni gukorwo God bless you. Thaa ithatu na nuthu kwina ibada ya githweri na thaa ithano na nuthu kwina ibada ya githungu hau niho ngukorwo ngirutana topic iria twari nayo maximizing on the anointing part 2 ni kuri mundu roririe kai mugakianjia service ya gikuyu ri kanithaini no turahoera uhoro ucio na ni tukugweta with the time God bless you na ni thank you Inya ni mehothi anyu na uteithio wanyu Ngai aromweka wega. Amen. Aya nevega tuko tuigira moko wiro cio wothe na mukirathimo